Tracy Waithera na ule ni muikari wa kaunti ya Kiambu ni aratarĩria ũrĩa ahotire kwĩhitha marigitari na akĩhota kuma thibitari kũrĩa akomete na gũthiĩ nginyagia harĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aragĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kiambu onekana nĩ ekuona ũteithio. Tondũ nĩ ndakoretwo ndĩna thĩna wa mbeca rĩu ngiuga agĩkorwo president na leaders ya gũkũ Kiambu nĩ moka ndingĩkorwo ndĩ haha ward na rĩngĩ ndikona mbeca cia kũrĩha thibitarĩ ngiuma so ngĩra ndagĩtarĩ andute ngĩgera mũrango wa thutha ngiuma ngĩthiĩ nginya harĩa president yarĩ. Aratarĩria atĩ thutha wa president kuona ũrĩa ahanaga nĩ athire atongoria mamumagarĩtie kũmũthikĩrĩria na thutha wa kũheana thĩna wake nĩ arĩkĩtie gũteithĩka. Rĩrĩa president aonire makĩmwĩra andeithie akiuga heo njĩra rĩu ngĩthiĩ harĩa ũguo harĩa mbere. But tondũ president kwariaragia ndaririe na mheshimiwa honorable Icung'wa niwe anjũririe thĩna nĩkĩ rĩu ngĩkĩmwerethera ngĩmwĩra niĩ ngoretwo ndĩ thibitarĩ na thaa ici ndarutwo ndawa-inĩ ndoka nĩgetha nyone kana nĩ nguona ũteithio harĩ inyuĩ ndĩna thĩna wa bill na ndirĩ na wĩra na ndikarĩte wega mũtũrĩre-inĩ ngĩmwĩra andeithie. Waithera akoretwo akomete thibitarĩ-inĩ ũmwe Kiambu na agakorwo atekũrekererio kumana na marĩhi ma thibitarĩ ma mũigana wa makĩria ma ciringi 100,000 na iria aratarĩria ndarĩ na ũhoti wa kũrĩha. Nĩguo anjĩrire akĩnjĩra nĩ egũtũma andũ gũkũ na nĩma nĩ atũmire andũ ake magĩũka makĩndora na makĩmenya thĩna nĩkĩ acoka rĩu agĩtũma mheshimiwa Mashua nĩkĩo egũkũ ũmũthĩ. Mbirũ ĩrĩa 3,800 na niĩ mwenyewe ndingĩrahotire kũrĩha tondũ ndirĩ wĩra na ndĩrakoretwo ndĩ mũrwaru gwa kahinda kanene. Akĩaria hĩndĩ ya kũrĩha marĩhi mau ma thibitarĩ, mũmbunge wa Kiambu Waithaka Mashua nĩ athing'ĩrĩirie mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa NHIF. Sababu rais alipokuwa hapa, kuna madam moja hapa naweza muita dada yangu alijitokeza akatoroka kwa hospitali akakuja akakuta president pale akasema alikuwa na ni mgonjwa na ametibiwa na hana pesa ya kulipa hospitali. Vile vile mnajua rais wetu ni mtu ambaye anasikiza sana wananchi na akamwambia atatumana na ndio niko hapa leo. Nimekuja leo kuclear hiyo bill ya 1,103 ndio huyu madam aweze kwenda nyumbani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.